Nĩ gĩthomo kĩa arĩmi a kahũa na macani kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu makĩongererwo ũgĩ wa ũrĩmi wao ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gwĩtiria rĩrĩ ũcenjia wa rĩera wonekete kũgũmĩra thĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩraheanwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩ na muoroto wa gũthomithia arĩmi 50,000 kuma kaunti-inĩ ici. No mũthĩ tũkĩte gũcemania na atongoria aithĩ cia cai cia mwena ũyũ wa Kirinyaga na cia mwena wa Embu nĩgetha twarĩrĩrie ũrĩa tũgĩteithia arĩmi nĩ ũndũ wa gũthondeka cai, kũmahakisha atĩ cai ũrĩa marakũria nĩ cai mwega, ũramenya atĩ cai ona andũ arĩa mekũnyua nĩ megũkena nao mahote kũrĩha mbeca njega. Nĩ turenda kwamba kũmũthomithia barĩa maũndũ aya mũrongerera mekũthiĩ na mbere atĩa, na nĩ tũĩ wega arĩmi maitũ kũrĩa mũrĩ kĩoguo tũtengĩũka tũmwĩre atĩ wambĩrĩrie kũgũra ng'ombe ũkĩthiĩ na mbere. Hapana, tũgũka tũmũthomithie through organization ino ya Rainforest Alliance KTD Foundation, then tũgĩka ũguo tuonde tũgũkorwo tũgĩ-conserve environment itũ. Environment itũ nĩ ĩthũkĩte mũno, kĩoguo nĩ megũkorwo mena interest ya gũ-conserve catchment. Ũgĩ ũngĩ mongereirwo nĩ gũtukania ũrĩmi matekwĩhoko wa macani kana kahũa, ĩndĩ magatukania na ũrĩmi ta wa makorobia, makandamia na wa njũkĩ, makĩhũrwo njeki na mĩngũrwa ya mĩtĩ ĩyo na kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra ũrĩmi ũcio nĩ wehanda. He maũndũ mangĩ areka kana angĩka nĩgetha one mbeca. No akũrie makandamia, no akũrie avocado kũrĩa atahandĩte cai, na no arore ũhoro wa ng'ombe. Maũndũ mau mothe angĩka mũrĩmi nĩ egũkorwo na mbeca, na maũndũ marĩa mangĩ no mekwo nĩ atumia na youth, nao mena maũndũ mao marĩa mangĩka nĩgetha matukanĩrĩra mbeca cia cai na iria irarehwo nĩ youth na atumia, mũciĩ ũcio ũgakorwo wĩna mbeca njega. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yao ya kũthondeka climate ndĩkathũke. Koguo mũthĩ nĩ tũrarĩrĩria ũrĩa mangĩvota kũ-fund kana mangĩvota kũva arĩmi etũ mbeca nĩguo mavote kũthondeka maũndũ mengĩ mangĩreta mbeca ta ũrĩmi wa makondovia, ũrĩmi wa mbũri kana ũrĩmi wa ng'ombe. Koguo twĩava tũkĩarĩrĩria na tuone nĩ matũtethereria na mbeca cigana na nĩ mĩvango ĩrĩkũ ĩvo yao ya magũvota gũtũtethereria tũvote kwarĩria arĩmi etũ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩrĩteithagĩrĩria arĩmi gwetha thoko ya maciaro mao gũkũ na nja wa bũrũri. Nĩ tũrarehe partners, o mũndũ agatema itemi rĩake. Kwĩna arĩa magũka marore ũhoro wa seedlings, kwĩna arĩa megũka marehe ũhoro wa mbeca, tondũ nĩ wamenya ona kũhanda mĩtĩ na gũkũria indo icio no irenda mbeca. Koguo nĩ tũrarehe andũ arĩa marehaga mbeca, amwe me donors, arĩa angĩ me mabengi, na still no tũrarehe andũ a kũgũra. Kiugĩte gĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhota gũkĩrĩria mũrĩmi ũyũ wa macani na kahũa ũrĩa rĩmwe ũtahotaga gwĩtĩĩra ũrĩmi wake nĩ kũgũrĩrwo magetha ũru, o hamwe na gũteithĩrĩria bũrũri njĩra ya kũrũgamia gĩtugĩ kĩa ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.